Neneha muno twahoya gutherio niwe na kwamurwo niwe ndahoya kuiguirirwo tha niwe hwaini wa muthenya wa umuthi tiga niwe muthamaki wa thamaki ingire gukuhoteka tiga niwe Ngai kigongona kiama urwaga mbara cia andu aku nitungire gutorio ni ingire kuhotwo ona andu aku ni mangire kuhotwo no ni thengio ni tondu we urwaga mbara urikitie ni thengio ni tondu we uhotanagira andu aria mari aku ni tondu ni umendete utuhotanire muthenya wa umuthi twaga gucemania na ikuo Jehova watureka tukorwo twi muoyo nigetha tukwambararie na tugutie na tugukumie ritwa riaku rirotugira korwo ni daimono irorio korwo ni saitani irorio tungirika buri ni tungithiete okiri-ini ona korwo ni thu citu irorio tungikuite na tugathikwo no ni tondu we wi wiki niwe wina hinya wa kuninana ni tondu we wi wiki niwe uhinguragira gikuo Ngai kigongona kiama gutire mundu wina hinya guturuta muoyo-ini uyu turi ni ngugoca Ngai uria njitikitie na Ngai uria nyambararagia na Ngai uria njaragia uhoro wake tondu ni atugitagira na ni aturwagirira Ngai uyu ni arwaga mbara citu kundu gutari ona ni aguuragia maundu maria marathugundwo ni andu Ngai kigongona kia matu-ini ni thengio ni tondu muthamaki wa thamaki andu manatuorota andu Ngai kigongona kiama mana ikara thi magatwarira na magatuciririra no anaharagania micemanio uyu ni tondu wa tha ciaku ni thengio ni tondu wanatharurukania mibango ĩrĩa yothe daimono ibangite hamwe na andu acio ni thengio ni tondu wa gutuhe ũgima mwega wa mwiri ni thengio ni tondu wa gikeno hwaini wa muthenya wa umuthi ni thengio ni tondu Ngai nducenjetie kana ukagaruruka tutongorie maundu-ini mothe mwathani tutongorie maundu-ini mothe Ngai nyita guoko ni ta ndungata na ngombo ya wira waku ngikwira wira uyu ni waku ndutaga na ni thengio ni tondu ni unjihokeire wira uyu na toria turathomire kiugo giaku Ngai kigongona kia matu-ini ati Daudi ni arakumenyire na aragutaukwo wega na aranyiha muno na arariganirwo ni uthamaki wake arehumba nguo cia ikonia muthamaki wa thamaki uguo noguo tukunyiha na twage ite iria tuikarire nginya makanitha-ini uguo noguo tunyihite tukaga ite iria tuikarire nginya uthamaki-ini tugakwenyihiria muno na tugakwira we niwe Ngai witu ni njui ngoro cia andu ciana thugunda maundu matiganite meciria ma andu mana thugunda maundu matiganite no wanatuhotanira ni tondu ni uritha Ngai kigongona kia matu-ini ndi guoko-ini gwaku kuria kuiyuritwo ni tha no tugi ndi guoko-ini gwaku muthamaki wa thamaki guoko kuria kui kumenyerera na kugitira ndi guoko-ini gwaku Ngai kigongona kia matu-ini we niwe wetire Musa na ukimutuma kwa Firauni na agikwira ni atondoiraga uguo ni ari na wathe wa mwario ni ari na wathe wa miaririe no ni ngugoca Ngai wa iguru tondu wamurire niwe uthondekaga maundu mothe mawathe maitu na mawonje maitu ni umoi ni thengio ni tondu we niwe wari na Jona niwe wamutumite Nineve na nowe warekire orire Tarisisi nigetha urutani waku wonekane na umenyekane muno ni thengio Ngai kigongona githeru ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini tondu Jona onambiriria kuhunjia Nineve gutia makanirie njira iria agerire gutia makanirie kiria kiamukinyirie kuo tati ni mugambo wari waku na no nginya Nineve kungiathirwo ritwa riaku rirotugira uguo wonje witu no huthu witu ni ui ona riria Ngai kigongona kia mokurega tukorwo tukirugama igongona-ini uturugamagia ni tondu ni utwendete na ni ututhikagiriria ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni thengio muthamaki wa thamaki ni thengio we Ngai uyu ni tha ona thamaki a bururi no ui mawonje mao na mawathe mao ona atongoria itu no ui mawonje mao na mawathe mao no riu ndukwaga kwika undu wa kwigocithia mahinda ma marigiririo ni tondu Ngai kigongona kiama ni ukumahotanira manyiha nyarĩ-inĩ ciaku na moka kũrĩ we mehumbĩte ta mawaikonia ritwa riaku rirotugira we muthamaki wa thamaki andu manatucukira maundu maria matui namo no Jehova Ngai kigongona kiama andu aku manorotwo na manarirwo muno no ni ngugoca Ngai wa iguru ni tondu Joshua muthinjiri Ngai munene ona agenderwo ni ndaimono uguo saitani aroigaga niguo
tondu Saitani ndaragio ndugutari na cukaga maundu mothe maria twikaga mawathe-ini maitu no ni ngugoca Ngai ni tondu ni amuconoraga tondu Saitani ndamenyaga andu aku ni maragarurukire na marahunduka na mararugama king'aratio-ini marathambio marathera ni thakame ya Jesu Kristo. Saitani ndaririkanaga uria twika ndagika-ini ino na ithaa riri, araririkanaga waganu uria turari thiini waguo muthenya wa ira. Ni ngugoca Ngai wa iguru ni tondu waganu uria athamaki marari thiini waguo muthenya wa ira ni ukuhorohia na ni ukuuthengia no ni ndiramenya Saitani no eguka kumathitanga ni tondu wa waganu ucio nowe ni ukurugama ni tondu tukuo twi magigi ni ukuga mathengio ni tondu wa kuhunduka kwao. Saitani angiroririo Daudi ndangiroheirwo ni tondu wa kureka andu magatarwo no ni ngugoca Ngai uria wonaga hitho-ini tondu Ngai uramwaurire gakuo kau ke magigi ni tondu wa kuhera, uramwaurire gakuo kau ke magigi ni tondu wa kuga ni mukigu na ni muritu ritwa riaku rirotugira. Uguo riria andu mari mawaganu-ini ni kurita makoragwo mari aritu, riria andu mareka maundu mategukugocithia ni gukiga makoragwo mari akigu no ni twahoya ugi uria umanite na kuriwe nigetha tugaruruke turugame njira-ini ciaku. Tuiguirire tha we muthamaki wa thamaki, iguirira kanitha waku tha, iguirira bururi uyu tha, iguirira andu aku tha Ngai kigongona kia matu-ini nigetha wigocithie na wike maundu manene. Ni thengio ni tondu ndaimono na cia tuthitanga kuriwe, ti kuga nduthikagiriria ni uthikagiriria no ni uconoraga Saitani na njuku ciake, ni uconoraga ndaimono na njuku ciacio. Ni ngenaga ni tondu nduthikagiriria migambo ya ndaimono ona thitanga Ayubu ati umuirigeire na ruirigo rwa indo. Ngai kigongona kia mana niwe ratumurire kanua ramuria ati kana ni aroranitie uhoro wa ndungata yaku igwitwo Ayubu. Ni ngugoca Ngai uyu wonaga hitho-ini tondu icokia ria Saitani aracokirie ni ndoranitie na nyuma kuriunga thi iyo no tigo muirigeire na indo, tigo muhete utonga munene ucio ndangigutungata na ndangikugoca. Ni thengio ni tondu anarekereria nina indo cia Ayubu. Ngai wakwa mwathani wakwa ngoro ya Ayubu ndinenyenyeka, ngoro ya Ayubu ndinathenga hariwe. Gwetigira kwa Ayubu uhoro wa gwetigira na gugutia andu no ima thiini wake ona ndaimono cia mugendera na njira iria mugendeire nayo. Ni ngugoca Ngai uyu uturaga hitho-ini, ni ngugoca Ngai uyu wikaga maundu manene ma kugegania. Ni ndaregana na wara wothe wa ndaimono, ni ndaregana na mibango yothe irabangwo ni andu mena mwiri na thakame. Ndamibangurira kigongona-ini giki ndeithitio ni hinya wa Ngai Ithe na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Uru wothe ungiathiririo na kuri nie na mbara ciothe ingiathiririo na kuri nie, uru wothe ungiathiririo na kigongona-ini giki ni ndauharagania Mwathani muthenya barigici. Gariurana na aria mangikorwo makigariurana na nie, gariurana na aria mangikorwo makigariurana na wira wa kigongona giki. Jehova muthamaki wa thamaki ni tondu ni uri hinya ukanigetha wigocithie na wionanie. Ndetie roho wa ugi na wa umenyo na ndetie roho wa utauku Mwathani. Korwo heanagwo ni mundu ndingiheo, korwo nenganagirio ni mundu ndinginegererio no tondu umaga guoko-ini gwaku gwatha uyu niguo ndakinyira na ndetia mahinda maria ngukorwo tungata-ini uyu Mwathani. He roho wa ugi na wa umenyo. Ngai kigongona kia mandatheria kigongona giki na thakame ya Jesu Kristo. Ngitikia uri hamwe na ithui na ngitikia ni ugutwarana hamwe na ithui, ngitikia ni ugutugitira na ni uguturuwirira, ngitikia ni ugutuhotanira maundu-ini mothe. Thayo ni waku na gikeno ni giaku Ngai, thayo ni waku na gikeno ni giaku Ngai. Kigongona kia matu-ini ni ndakwambararia na ndagutia na ndagukumia. Twarana hamwe na ithui maundu-ini mothe na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahona twacokia ngatho. Thank you Lord. Ngai witu ni mwihokeku. Thank you Lord. Mwathani na utheri waku mwega undongorie, kwina nduma na nie ndi kuraya undongorie. Mwathani nyita makinya makwa ingienda kuona kuraya nyo, ndioi kana ni wega kuoya uhoro uyu. Ndendaga kwimenyera njira nie na ngethukia, ndendaga miago ya bururi-ini uremi ucio ni uthukitie. Riu Mwathani wakwa njoera macio mothe,
mĩaka yothe ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyitha. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwake niĩ nĩngakuona, Mwathani wakwa na ngwende Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie. Kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya we ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyo. Ndiũĩ kana niĩ nĩ wega kũhoya ũhoro ũyũ. Nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyitha. Ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwake niĩ nĩngakuona, Mwathani wakwa na ngwende Ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwake niĩ nĩngakuona, Mwathani wakwa na ngwende Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie. Kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya niĩ ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyo. Ndiũĩ kana nĩ wega kũhoya ũhoro ũyũ. Nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe. Mĩaka ĩyo yothe ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyitha. Ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwake niĩ nĩngakuona, Mwathani wakwa na ngwende Ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwake niĩ nĩngakuona, Mwathani wakwa na ngwende na Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie. Kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa,
ingĩenda kuona kũraya nyo nĩandiũĩkana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga niĩ kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ maona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende Thank you. Twarana hamwe na ithuĩ mũthamaki wa thamaki tũmũrĩkĩre kũrĩa kwĩ nduma nĩ kũrĩ nduma ĩrĩa yũkaga nĩ tondũ wa wathani waku ĩrĩa woigire nĩ kũgĩe nĩ kũrĩ nduma ĩkagĩrwo nĩ andũ njĩra-inĩ nĩgetha tũtikae kũhĩtũka no nĩ ngũgoca nĩ tondũ ũtheri waku nĩ ũtũmũrĩkagĩra no kareka tũgerere kũrĩa ũkwenda tũgerere wega waku Ngai reke tũigane kiugo gĩaku reke gĩtũigane tũteithie kũhota kũmenyerera uge waku tũteithie kũhota kũmenyerera ndũmĩrĩri yaku nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru tigai thiritũ na remi matuĩ-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩ maregire kĩrathimo mwĩgunye wano kĩrumi wĩmenyerere ndũgakorwo nĩ kuga ugaga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu mũingĩ Jesũ nĩabatairio nĩ ũtheru wona waga kwĩmenyerera Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩ igatwarwo na kĩguũ nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtongoria gatiria maya gwĩthima nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo wĩthime ũmenyekana nĩguo Roho Mũtheru agũtaraga Roho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ nganja na wĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka ngoro ciũire wĩhokeku no kirĩrĩria wa mathĩna Roho Mũtheru arĩkia wĩra nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke mũciri mũgĩtũka muona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki wĩmenyerere ndũgakorwo nĩ kuga ugaga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu mũingĩ Jesũ nĩabatairio nĩ ũtheru wona waga kwĩmenyerera Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩ igatwarwo na kĩguũ nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtongoria gatiria maya gwĩthima
mĩkaro yaku ona waga kwĩrigwo wĩthime ũmenyekana nĩguo Roho Mũtheru ilo nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ nganja na wĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa twetereire tũtegũthethũka ngoro ciyũire wĩhokeku no kirĩrĩria wa mathĩna Roho Mũtheru arĩkia wĩra nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke mũciri mũgĩtũka muona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru tigai thiritũ na remi matuĩ-inĩ ngeneno ciao nĩ cia ruo nĩmaregire kĩrathimo ono kĩrumi wona waga kwĩmenyerera Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩ igatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria. Amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Nĩ wega tũkagĩaga na ihinda rĩa kũgoca Ngai na kũinĩra Ngai tondũ rwĩmbo nĩ rwega na rwĩmbo nĩ Ngai ũrekagĩrĩria nĩ tondũ rwanengerirwo mũhĩrĩga wa Alawii. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na nĩ ndĩretĩkia hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ na nĩ tũgũtwarana hamwe na inyuĩ na ndĩrenda tũingĩre rwĩmbo rwa mũico Pastor Grace thĩinĩ wa 23. Ndĩrona ndirakwĩra namba no rĩu nĩ ũrĩtwaranaga nani. Rĩrĩa Jehova getana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie humbĩte ũthingu ta nguo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburaimu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaigĩrio mĩtwa na irĩkanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gaturume nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua no akanageta kĩmuri nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ nyitio ũhoro wa matanjũgũma ya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki igathinĩkanio kwa ngoma kĩea na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ
ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria. Gĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ. Nĩakoya kĩo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake. Ningĩ anyitie ũhoro wa matanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki igathinĩkanio kwa ngoma. Kĩeana kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburaimu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria. Gĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake. Ningĩ anyitie ũhoro wa matanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkũmũtongoria. Nĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma. Kĩeana kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ. Nĩakoya kĩo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake. Ningĩ anyitie ũhoro wa matanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma. Kĩeana kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo
memerwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nĩakoya kĩo tweyohe gĩtuĩke mũcithi wake. Ningĩ anyitie ũhoro wa mata njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova rĩrĩa Jehova etana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru. Hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Nĩ wega gũthiaga ũrĩa Roho wa Ngai aratũteithia. Ngwenda tũingĩre harĩa YouTube-inĩ nĩgetha tũmenye andũ arĩa tũrĩ nao arĩa maroiga, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Na arĩa marandĩka mũndirikanie tũrakinyĩtie ha mũthenya wa ira nĩgetha tũtwarane hamwe, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩtiriha ũhoro ũcio wa magongona hihi Ngai etĩkĩria, na tondũ maandĩko nĩ maingĩ marĩa marĩtie ũhoro wa magongona marĩa manarutĩrwo Ngai agakena. Rĩu nĩ wega na ithuĩ twarie marĩa tũthomete ũhoro wamo na tũmenye ũhoro ũcio wa magongona marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrutwo bũrũri-inĩ nĩgetha Ngai witũ athengie mũthiro na ũru ũrĩa ũrĩ kuo. Twĩ mwena-inĩ wa YouTube ya Bishop John Gĩthirĩ, na nĩ wega ũgerie mũno mũno gũkorwo ũgĩsubscribe. Gũsubscribe no kũingĩra YouTube-inĩ ũkandĩka Bishop John Gĩthirĩ na ndũgetigĩre gũsubscribe, na Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Janet Mbogo. Karibu Bishop, ũtũrehere kiugo. Ngai arogocwo mũno Janet Mbogo, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Caroline Njeri Kabura, Ngai akũrathime mũno Caroline Njeri wa Kabura, ũkoiga welcome Bishop. Nĩndoka ndĩ haha nĩgetha tũtũrane hamwe nawe na twarie kiugo kĩa Ngai. Na gacoka akoiga ready to hear the word of God. O ũcio Caroline Njeri wa Kabura, Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. No koiga we tuned. Ngai agwĩke maũndũ manene. Margaret Wangui ũkoiga karibu Bishop, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Caroline Njeri Kabura ũkoiga amen. Fifasi Blessed ũkoiga welcome Bishop and the Theophilus team waiting to hear the word of God. Mary Wangui, Mary Wangui, Mary Kirago kutoka Buruburu. Praise the Lord Bishop. Welcome. Na ithuĩ nĩ twĩharĩirie kũigua Ngai na kũmwathĩkĩra, na Ngai akũrathime na kũgitĩre. Amen. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũhoera ihoya rĩu, na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Jane Macharia ũkoiga amen, ũkoiga amen. Ngai akũrathime Jane Macharia na kũgitĩre wĩ harĩa ũrĩ na kũhotanĩre. Twĩna Isabel Christabel ũkoiga amen. Ngai akũgitĩre mũno Isabel na kũgitĩre na gũtũũrie tha-inĩ ciake. Sally Pritchett ũkoiga amen, amen. Ngai akũrathime mũno Sally Pritchett na kũhotanĩre, na Ngai ũyũ akuonekanĩre na gũtũũrie tha-inĩ ciake. Jane Macharia, Ngai ndahoya ũndeithie gwathĩka tondũ ũtĩĩte wathĩki gũkĩra magongona. Amen. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩu, na nĩ wega nĩ tondũ wa revelation ĩyo. Ngai witũ akũrathime mũno Jane Macharia, na ũhoro ũcio wa wathĩki akũhe na wonekane thĩinĩ waku. Gwathĩkĩra mũthuri, gwathĩkĩra ciana, gwathĩkĩra kĩgongona kĩa Ngai na maũndũ marĩa mangĩ. Mace wa Mbũi ũkoiga nĩ ũratwĩrorera, Ngai akũrathime mũno Mace wa Mbũi, na nĩ wega mũndũ akoiga harĩa arĩ nĩgetha tũkahota kũmenya harĩa ũrĩ. Joyce wa Mbũi tuning in for the first time. Karibu sana Joyce wa Mbũi, na hũrĩrwo rũhĩ. Sally Pritchett na mũndũ ũgwĩtwo Fifasi Blessed mwamũkĩre Jane wa Mbũi na mũmwĩre karibu sana, na Mary Gĩtũ mũmwĩre karibu sana. Angĩkorwo nĩ rita rĩake rĩa mbere gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, Ngai akũrathime mũno Joyce wa Mbũi. Nĩ tũkoragwo na program ĩno ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, na tũkoragwo twĩ live on YouTube, tũgakorwo twĩ live on Facebook, na nĩ tũhoyaga Ngai mũno atwarane hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe na mabataro maku
ni ukumanengera na haria magirire na Ngai ni egugutoraniria. Karibu sana. Na korwo ni kuria jetha-ini tungioiga ageni taya mwamonire ku, Ngai ni mwega watuma tumone. Ni wega wi karibu sana na ni twakwamukira twi thiini wa ritwa ria Mwathani na Ngai agwike wega. Mirigitu ukoiga amen. Faithfully blessed. Ona nie Mwathani ni agenetie muno ni tha ciaku. Nigenete muno ni tha ciaku. Ndaguthaitha nyita makinya makwa undongorie. Amen. Riu ni ihoya riega na ni ihoya rina Ngai. Faithfully blessed Joyce Waboi, karibu sana Theophilus. Amen. Karibu sana Theophilus TV online na ni wega ni tondu wa gukorwo usubscribe YouTube ya Bishop John Githire. Ngai akurathime. Rebecca wa Muira ukoiga we tuned. God bless you Rebecca wa Muira na Ngai agwike maundu mega. Miri wa Njiko ukoiga praise God Bishop, God is good all the time. Ngai akurathime muno Miri wa Njiko na agwike maundu mega ma utugi. Carol Joseph ukoiga we tuned na twi hamwe muno Carol Joseph na Ngai akuhotanira na gwike maundu mega. Joyce Waboi ukoiga amen. Amen. Ngai akurathime Joyce Waboi ukoiga thanks, God bless you. Amen. Sali Plichet no kugosa no kuiga karibu sana no kahurira mugeni ucio ruhi. Isabel Christabel, welcome my sister. Joyce Waboi no welcome Joyce Waboi. Guku no ukirutirwo ni nguthi niguo njigua na kuga karinde imakiuga ndikimenyaga Ngai witu guku no urutirwo ati ni nguthi. Guku Joyce Waboi ukarutwo ni nguthi. Ngai witu aguteithie na gwike wega na kuhotanira maundu-ini mothe. Turianagira kiugo kia Ngai tukahoya hamwe ni tondu wa wendo wa Ngai na tukoragwo tukenete. Muini wa rwimbo ateithirio ni Ngai akiuga ikaraga imukenete thiini wa Mwathani Jesu na ningomwira oro ringi kenai tumai gukiririria kwanyu kumenywo ni andu othe tondu Mwathani akuhi gucoka. Maundu matari mono, maundu matari maigu, maundu matari mecirio ni mundu, nimo Ngai atuigiire atheru kenai na mutigage gwitanga ni undu wa maundu manyu. Menyithagiai Mwathani uria mwendaga na muoyage na hinya na kumucokeria ngatho, naguo thayu ikare ngoro-ini cianyu. Maundu matari mono, maundu matari maiguo, maundu matari mecirio ni mundu, nimo Ngai atuigiire atheru kenai. Kuma riria ndamenyire wega wa Mwathani Jesu gutiri undu nie nyonaga wi munene, nikio nginyaga na hinya na kumucokeria ngatho, naguo thayu ikare ngoro-ini yakwa. Maundu matari mono, maundu matari maiguo, maundu matari mecirio ni mundu, nimo Ngai atuigiire atheru kenai na tukoiga ithuothe amen. Amen. Ngai amurathime muno na mwike wega. Maundu maria matari mono tumerigagirira kuria matu-ini, uguo maria wonete muhuro wa riu timo twiragirwo. Maria twiragirwo na maria tutari tuona ni maria tuigirwo kuria twatorania bare eno. Ngai akurathime muno Joyce Waboi na karibu sana. Na niturikoragwo na kiheo kia mundu uria woka mugeni na nituguthura haria tumenya no uri muheaga. Isabel Christabel, welcome my sister Joyce Waboi. Teresa Musume, karibu sana. Ruth Dropa, Ruth Jerry Walusi, amen, be blessed. Ruth Dropa, may God bless you and keep you in Jesus name. Amen. And Jay okoiga amen. Ngai akurathime muno na mwike maundu mega. Nituthi mwena-ini uria wa YouTube. I mean wa kindu gigwitwo Facebook. Nigetha tutwarane hamwe mwena-ini wa Facebook. Ndagika nyinyi muno. No gakoragwo ready biene yari no click ukaigira kuo. Cabs Carol Cabs uri Israeli Ngai akurathime muno na gwike wega. Miriam Njuguna turakuona. Jenko Ikai, thank you my sister. Miriam Njuguna nitwakuona. Nituona Miriam Njuguna rigi. Paul Githogothe nitwakuona. Ngai akurathime. Mwangi Gerard nitwakuona. Cabs Carol Cabs. No mahoya Ngai amurathime muno. No mahoya Blessed JM nitwakuona. Ngai akurathime.
na gwike maundu mega. Susan Muirore ni tumugoce wa theru ni na tumugoce tukenete Ngai akurathime. Kesia Karanja ukoiga amen. Njoki Murisu no kugoca Ngai akurathime. Katiwaji ni twakugoca Ngai akurathime na gwike wega. Jude Njoroge ukoiga we tuned but late kiazi tutithiete muno twambire kugoca umuthi kubarikiwa nayo. Welcome Bishop ucio no witu Ngai akurathime na gwike wega. Na Njoki Murisu ona nie ni hindi ndakinya wi karibu sana na muticereirwo ni tondu kiugo kia Ngai kiuga musara no ciringi. Aria maingirire kuma rucini na aria maingirire hwaini marihirwo undu umwe na ni kiugo kia Ngai. Uguo wi karibu sana. Judy Njoroge Ikamati Kend thank you Ngai akurathime na gwike maundu mega. Njoki Murichu Cabs Karo Cabs thank you Bishop kwa kututabua. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega. Karo Cabs Ngai akurathime muno no twiraga uri kuu bururi wa Isiraeli na kuu no turiuka. Ngai akurathime muno ne tiga ni corona ituhingiriirie tungiri kuu no Ngai witu no mutugi hari ona gitumi. Ngai agwike maundu mega. Judy Njoroge mama ke Jimmy tuned from Saudi Ngai akurathime muno. Njoki Murisu ukoiga Grace King Ngai akurathime. Njoki Murichu Magiwazi wa Zion God bless you. Philip Saimo ukoiga here Bishop we karibu sana Philip Saimo. Mama ke Jimmy karibu sana. Njoki Murisu Waboi Jega Joyce Mathia I'm Joyce from Arizona love to follow you. Ngai akurathime muno Joyce uri kuu bururi wa Arizona na kuhitha na kugitire. Ni ndiretekia Ngai ni egututeithia na ni tukumwitiria kaba iria yagiriire ya mabururi macio nigetha mutige guthinika aria marathinika ni tondu wa marua. Ni ndiretekia Ngai uria tuhoya na Ngai uria twitikitie macio marua ni mukuona document ni mukuona thiini wa ritwa ria Jesu. Ona mundu ugwitwo Jusufu ndathiite kuria kwa Potifa na njira njega ni njira ya kwendio ni njira geretio ya magendo ona ari oragwo na riu handu ha mundu gugikua kana kuragwo kabageretio njira yo athie geteithirie na kuumbira no mwakinya kuo ni wega kugia na kigongona kia Ngai no kera Ngai riri kana dinoka gukuna njira yagireire no Ngai witu ni egwika undu munene tondu mwiku na mutie coka no ginya turugame mwanya-ini na turirikane na Jusufu agerire kawaru no agitigirira ni akinya na ni atuika gavana na Ngai akihotana na akihariria ngoro yake meciria make agikenia Ngai nawe ukenie Ngai na wike maundu mega motugi uhadire Jehova Ngai kigongona wi bururi-ini uria uri wogeni nigetha wigwatire bururi ucio no tonga wa bururi ucio. Ni tuguthoma maandiko no ti umuthi nigetha muigue maundu maria mubatie gukorwo namo matatu na nigetha Ngai amugitire na muruwirire. Replying to Njoki acio ni gucokanire maracoka ona ni mukanjokagiria tondu rio kuo na no wega ona ni ndina Facebook yako ire ito Bishop John Githire wona twaingira page ni tondu ni nguingira na page direct ni ndiramenya no kumiraiki ndirabatara andu aingi ndirabatara andu 600 ucio ni mekunjigana. Puswes ukoiga wigithira 45 Ngai akurathime muno. Grace wa Ngari ukoiga hi Bishop ni ndageithika muno Ngai akurathime. Cabs Karo Cabs wala Fairo praise God. Njoroge James Thuku watching for the first time nyita James Thuku ugeni toguo mwanyita Joyce Wambui Thuku we karibu sana agikone hindi rero rera rita ria mbere. Ngai akurathime na gwike wega twi program ni ya mahoya ma hwaini na nitukoretwo tugithoma uhoro wa magongona ni mariku mabatie gukorwo makirutwo bururi-ini witu. Athamaki aitu mabatie gukorwo makiruta magongona mariku twana mona mathiite ithiramu-ini mathiite makanitha-ini ona ithuĩ tugatukanirwo na turathoma nigetha tumenye na tutaukwo nigetha tumenye kana tukurugama mwena-ini wa Kristiano kana mwena-ini wa Kalidei. Cabs Karo Cabs maundu matari mono maundu matari maiguo nimo Ngai atuigeire atheruke nai reke itukene na tucanjamuke. Mama ke Jimmy ukoiga amen. Agineta Buru ukoiga amen. Walafu ukoiga amen. Paulo Githogothe glory be to God. Henry Jega I am blessed. Caroline Jerry Pastor Carlo na niukirite muno. Ngai agwike wega Pastor Carlo na ni wega ni tondu itura ria Mtaria no uri gwateire. Elisa Ngugi na kigongona gia Theophilus Church Ngai akurathime na gwike wega. John Mwarangu na ni urite muno John Mwarangu Ngai akurathime muno na wi karibu sana John Mwarangu ucio ni mucirika wakwa na niwe twambiriirie nake kigongona gia Theophilus haria Zimmerman akaga muthurie wiki na akinyaga tene na ni twaconokaga twakinyaga thaa ithano tugakora akinyire thaa igiri twina John uyu. Ngai witu akurathime John Mwarangu na gwike wega. Uguo icio nicio itugi cia kigongona giki na ni andu aria mabatie kumenyererwo. Ngai akurathime muno. Pascaline Muthanga Ngai akurathime na Florence Githaiga
Anton Alfred, watching you from Thika, Ngai akurathime. Paul Mwangi, glory be to God, nimebarikiwa, rathimwo muno. Muthegeni ule ngiri hanene anyitirwo geni ni mundu. Nitukubuta andu acio wira. Ngai witu akurathima na ndinaririkana no ritwa riake ni ria Maria Thenga. Atera tatia? Okay, sawa sawa. Thie na mbere nitukumulirikana. Paul Mwangi, glory be to God, nimebarikiwa. Replying to Anthony Kagiri, ni wega ona uguo mura communicate ni wega ni murekira na hinya. Joyce Mathia, ti uru ko reply ra mundu kana kwaraniria na mundu. Joyce Mathia, amen, well received bishop, tell us amen. He mwini waru bwateithirio ni Ngai ate ucia twire bishop na ni ngumwira mimi nitamwambia Gĩcunjĩ kĩhoki na gĩtarĩrio ũkanitũcire twenyure ngoro tondũ yakĩra hau njĩra nĩ kwemba tondũ yanembera aingĩ marigwo aingĩ moragia ũhoro umaga naku tondũ mũtirĩ mwawenjera wega horote manetio jeno inywe mumiui nonga yakwo we ndakikaga la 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 rwari gathe ofigas nitumugaga na Ngai witu agakorwo atitwo muno mama ke Jimmy ukoiga welcome brother Lucy Daily tukoiga tune Ngai akurathime John Mwarago praise God daddy mitambo irathie on and off maraigine nyandaro Ngai akurathime muno nirorwo mitambo yo nigetha itige guthii on and off Ngai akurathime James na James Thuku koiga karibu sana ni mwanyita no gena Ngai amurathime na mwike maundu mega Anton Alfred nie ndirerira kuhonoka ndirerira kuhonoka na riu tukomba kurugamira hau nigetha twambe tuhoere Anton Alfred uyu woiga areririria kuhonoka na korwo ni kwiririria ureririria kuhonoka andika hau kienda uge amen ndireririria ndirenda kuhonoka thiine wa ritwa ria Jesu tondu kirathomeka ndirerira kuhonoka ndu no akore igi ni kwirico kwa rericukwo uhonokio-ini no ni ngikorwo ni kwiririria ureririria kuhonoka andika hau ringi uge amen ni kwiririria ndireririria kuhonoka ni kwenda ndirenda gucoka njira-ini cia Ngai na tugukuweroka muna rwimbo ruru tihonokio-ini tikunyitwo ndanyitirwo ni nie mwene ndetwarire ndiendeire ni ungirira aca na ni ungirira aca ndingirira tondu ni nie ndetwarire ndiendeire uthio-ini wa Jehova egithima ni atwitaga tuke tunywe tukarega ni ungirira aca ndingirira ni ungirira aca ndingirira tondu ni nie ndetwarire ndie Paulo ari munyariri wa kanitha akiririra mwathani akionoka ni ungirira aca ndingirira ni ungirira aca ndingirira tondu ni nie ndetwarire ndie neana takwa umburai mbere yake mugatigwo mwetereire ni muthia ni ungirira aca ndingirira ni ungirira aca ndingirira tondu ni nie ndetwarire ndie uthio-ini wa Jehova egithima ni atwitaga tuke tunywe tukarega ni ungirira aca ndingirira ni ungirira aca ndingirira tondu ni nie ndetwarire Paulo ari munyariri wa kanitha akiririra mwathani akimwoera ni ungirira aca ndingirira ni ungirira aca ndingirira tondu ni nie ndetwarire ndie ni arata kwa umburai mbere yake mugatigwo mwetereire ni muthia
niũngĩrira niũngĩrira asa ndingĩrira niũngĩrira asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndeire ũhonokio-inĩ tikũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire niũngĩrira asa ndingĩrira niũngĩrira asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire. Arĩa me kũrĩa YouTube-inĩ na arĩa marĩ kũrĩa Facebook-inĩ tareke tũmorie niũngĩrira asa ndingĩrira niũngĩrira asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndeire ũhonokio-inĩ tikũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire niũngĩrira asa ndingĩrira niũngĩrira asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire. Amen, amen, amen. Ũmũthĩ gĩgũthoma ũguo na Ngai nĩ atũhotithĩtie na ageka maũndũ mega. Atĩ mwanake ũcio gwĩtagwo atĩa? Anton Alfred. Reke tũhoe uge thutha wakwa. Anton Alfred, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, niĩ ndĩ Anton Alfred nĩ ndahonoka na nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kũrũmĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Ngai ũngĩenda rĩ njiguĩrĩra tha, ũngĩenda rĩ thambia there, ũngĩenda rĩ honokia nĩ tondũ wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ndatua matua maya, Jehova nĩ ngũtũũra ngumbũrĩte gũkũ mũhuro wa riũa, nyanĩrĩre njuge kũrĩ arata akwa, kũrĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, hunjie kiugo gĩaku njuge nĩ ũhonoketie na nĩ ũhotanĩire, na njuge wĩ mũthamaki wa thamaki. Hotanĩra ngoro yakwa, hotanĩra meciria makwa, twarana hamwe naniĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ matua mega na marũmu ndatua makumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Ndahitha ndungata ĩno moko-inĩ maku mwathani, na tondũ ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩ gũcaria ũracaria arĩa ũkũruta wĩra nao. Ndathĩrĩria mũthuri ũyũ kana mwanake ũyũ iheo cia tungata, ambĩrĩrie gũtungata immediately. Roho mũtheru wa Ngai ũrĩa ũharũrũkagĩra andũ arĩa Ngai endete, Bartimaeus ahingũrwo maitho ambĩrĩirie kwanĩrĩra hau. Andũ aku atene wahonia mambagĩrĩria kwanĩrĩra hau. Ona ũyũ nĩ ambĩrĩirie kwanĩrĩra haha na kuga Jesu nĩ mwathani, na nderekeria iheo cia Roho mũtheru iria irĩmũtongoragia. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndagaya ũthĩnjĩri nderekeria na kũrĩ we. Ndoiga nĩ mũrathime thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, na ithuothe tũmwelcome mũno nĩ tondũ nĩ mbeũ ya Ngai ya kĩgongona gĩkĩ. Na andũ nĩ ndĩrĩa mandĩkaga handũ ta nyandĩkĩra mũndũ ũcio Anton Alfred, nĩ tondũ twarĩkia no nginya ndĩmũbuate na hũrĩre na namba yake ya thimũ. Nĩ ngatho mũno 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 andũ othe, Ngai amũrathime nĩ tondũ ndona twĩ hamwe, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na Ngai witũ amũtoranĩrie. Ndĩra tũcoke kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno. Nĩ tũgũthoma, nĩ tũgũriga no wende kũmenya rwĩmbo rũu niĩ nĩ namba cigana. Nĩ tũkũrora ingĩanga nĩ tondũ wa gũkorwo ciĩkĩre, nĩ tũkũrora no Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Tũrorete kũrĩkia ũhoro wa magongona marĩa mũthamaki Daudi arutire, marĩa mũthamaki agĩrĩirwo nĩ kũruta mahinda marĩa bũrũri wagĩa na thĩna, mahinda marĩa kwagĩa thĩna. Nĩ tũrathomire maũndũ maingĩ mũno. Tũraigua mũndũ ũgwĩtwo Daudi rĩrĩa amenyire nĩ eka ũndũ wa ũkĩĩgu, nĩ kũhera aherire mehia make, nĩ gũtigana atiganire na waganu wake, akĩgarũrũkĩra Ngai wa igũrũ. Na agarũrũkĩra Ngai ũyũ, thĩna ũrĩa werekeirio Isiraeli, Ngai akĩaga kũnina Isiraeli. Ona akorwo mũrimũ ũyũ nĩ wahutahutĩtie anake, ona akorwo nĩ wahutahutĩtie athuri, na mũraika no eharĩrĩirie gũthiĩ na mbere, tondũ maandĩko maratwĩrire atĩa? Atĩ mũraika aikarĩte gatagatĩ ga thĩ na igũrũ, etereire igue matua ma Daudi. No matua ma Daudi
kugerera kanwa-ini ka munabii wa Ngai wetagwo Gadi, matua ma Daudi gatagati-ini gake na Ngai uria uturaga muoyo, matua maya magikenia Ngai. Ngai niwe wathire muraika akimwira cokia ruhiu njora, tondu Ngai niamukirire igongona ria Daudi, tondu Ngai niamukirire igongona ria muthamaki David, na riamukirari kiugo kia Ngai kiroiga gikuo gigithira. Oguo niguo turera athamaki aitu, niguo turera atongoria aitu. Ni ihinda ria kwimenya na gwitaukwo, ni ihinda ria gutaukwo ni Ngai uriku, ni ihinda ria kurugama mwanya-ini na keheri-ini, mutue matua mega na marumu ma gucokaniriria andu a Ngai, nigetha muhere na mumbure mehia manyu. Uria mwikite undu wokigu toguo mandiko maroiga muge ni mwahera. Uria mwikite undu mutekumenya mwire Ngai twekire uguo tutekumenya. Magongona maria marutite matekugocithia Ngai wa Isiraeli, mwire Ngai tutioi ati magongona maya ni ma Kalidei, ati magongona maya ni ma Ahumenayo, ati magongona maya matariite ma Farisai na andiki marua. No Ngai uyu ni ngumugoca tondu mundu ugwitwo David agarurukira Ngai, bururi wake urahonoka. Muthamaki witu Uhuru Muigai wa Kenyatta, ni ihinda ria gutua matua mega na marumu makurugama mwanya-ini ithenya-ini ria andu aku, tondu andu aya mangithira na mangeninwo, onawe ni ukwaga kindu gia gwatha, ni ukwaga bururi wa guthamaka. Na tondu we mwitigiri Ngai na we mwinyihiria Ngai, gia keheri na Ngai uyu, uthie keheri-ini na Ngai wa Isiraeli. Tondu Gadi ni kwihindira kinyire maratigana na mundu ugwitwo David, onabii urathengio, uthinjiri urathengio, haratigwo Daudi na Ngai. Daudi aragia kiriko na Ngai, ateguthikiriria kuma kwi muthinjiri Ngai ugwitwo Gadi, ateguthikiriria kuma kwi munabii. Ngai arathengia munabii uyu ugwitwo Gadi, arathengia muthinjiri Ngai uyu ugwitwo Gadi, uyu wonagira Daudi maundu. No ihinda rirakinya, ihinda rirakinya, harakorwo ni mundu ugwitwo Daudi na mundu ugwitwo Ngai. Gia keheri, thie keheri-ini, wire Ngai akuhonokerie bururi waku, wire Ngai akuhonokerie ruriri rwaku, nigetha ihinda rikinye Ngai ahonokie ruriri rwitu, Ngai ahonokie bururi uyu, nigetha maundu manene mekike. Ni ihinda rikinyite andu maheo uhoro uria utari, ni ihinda ria kuiga muthinjiri Ngai waku kando, ni ihinda ria kuiga aria makuonagira maundu kando, utigwo kidil na Ngai wa iguru. Tondu Daudi arakinyire handu gatagati-ini gake karatigwo we na Ngai, mundu ugwitwo Gadi arathenga, uria muonagira maundu, andu aria mamurathagira marathenga, andu aria mamuhoyagira marathenga. Mundu ugwitwo Daudi aratigwo arungie na Ngai wake, na ararutira Jehova Ngai igongona. Bururi wa Isiraeli urahonoka, bururi wa Isiraeli muthiro urathengio, murimu urathengio, na ni murimu urari muru muno, tondu ithaa rimwe kurakuaga anake agucomora hiu njora, anake 70,000, atumia nao magakua, athuri nao magakua. Andu aria mena hinya nio Ngai arambite kunina, na nio Ngai arambite guthengia. Andu aria mangitumwo na matumike, andu aria mangithie ita kungiuma uru, andu aria mangirigiceria mihaka ya bururi witu wa Kenya, acio nio Ngai ambire kunina thiini wa ibuku thiini wa kiugo-ini giake. Niguo ibuku ria Ngai riroiga, akiamba magithira, Daudi akinyitwo ni guoya, akimenya ni ihinda ria kwirekereria Ngai, akimenya ni ihinda ria guthaitha Ngai, ni ihinda ria kuhoya Ngai. Na Ngai ahoywo ni Daudi, Ngai uyu ni araiguire na arathikiriria, tondu ngoro ya muthamaki ni ndimwiraga kaingi ikoragwo guoko-ini kwa Ngai, na Ngai ni amiathagiriria oike o uria ekwenda. Daudi ngoro yake irathecwo, iraigua ina ruo muno, aracakaira athuri a bururi wake, aracakaira atumia a bururi wake, aroiga ehe andu aya matiguthira ringi, na nie ndikuruta magongona mohoi wa mihianano, andu aya matigukua ringi. Nie nie nguoya murigo wakwa, nie nie ngukua murigo uyu ndi muthamaki, nigetha bururi wakwa uhonoke, na nigetha bururi uyu utige guthira. Ningwenda undirikanie haria turakinyitie muthenya wa ira, na ndiretikia Ngai ni gukorwo ari hamwe na ithui maundu-ini mothe, tondu turathomire thiini wa maundu ma matuko ma tene. Wa mbere 21 turathii na mbere guo nginya turarikia, turacoka ningi turoka thiini wa ibuku ria Samueli wa keri 24, na uhoro ucio ugathii ukaringana muno na ukanyitana muno, na Ngai akahotana undu-ini uyu muno twi mahoya-ini maya ma hwaini. Uguo ngenda gukwira atiriri, no nyenda undirikanie haria turakinyire, nigetha turikiririe uhoro ucio, na tutanakinya hau ri
tutanakinya hau ri nigetha turekererie ri haria turakinyirie ukiendirikania ri no nyende gukwira o undu umwe hotithiai tondu muri andu a Ngai muthamaki gutua matua ma kugarurukira Ngai wa Isiraeli tukumuhotithia na njira iriku kumunyitirira moko na mahoya guthie keheri-ini na kwira Ngai ririkana muthamaki witu guthie keheri-ini na kwira Ngai ririkana leaders aitu guthie keheri-ini na kunyitirira moko make na Timothy njeri haho nyite ni moko muthamaki tondu mugambo wa muthamaki ni ukuiguika thi yothe ni ukuiguika bururi wi wothe nigetha Ngai atuthikiririe na twike maundu mega na ndiretikia Ngai witu ni egwika uguo na ni egutuhotanira na ni egutuhonokia ndirona mundu uradirikania haria kuria turakinyite na nigetha tumenye kana andu turi hamwe ndigakorwo ndireyariria ndi nyiki Ngai akurathime muno na mwike maundu mega ani J ni weka wega ni gucokia turathomire thiini wa 2 Samuel 24 verse 1 up to 8 na ridorete ni 18 turakinyire 18 ni 18 Ngai akurathime muno ani J na gwike maundu mega ma utugi na kuhotanira maundu-ini mothe Ngai amwike maundu mega ni ndona andu ni marehariria gucokia ni marehariria kuga ni ha na no nyende kumenya kana hihi wanekora wi hatikaini ni kuri andu twaririe nao muno muthenya wa muthi mekorete me hatikaini ya magongona mohoi wa mihianano na wikorete wi magongona-ini mohoi wa mihianano Ngai witu aroguteithia na gwike maundu mega mandiko moigaga atia thiini wa ibuku ria gucokerithia maathani ndiwe kana ni ndirakihitia kana hihi ni rio tahuria nanie tutanaingira hau uhoro-ini wa gucokerithia maathani 13 sorry ti 70 anga ni njikite ati muno na 70 gucokerithia maathani 13 na tutiguthoma yothe tuguthoma kamuraini karia ndirenda unyite no wambiririe hau kamuraini ka mbere uthome wega ni uku understand uhoro ucio tondu ni kuri andu aingi muno mahoithitio mihianano ni kuri andu aingi muno korete meigongona-ini cio hoi wa mihianano na angi ni mehitaga makoiga ni muru wa maitu wa ndwarire ni murata wakwa wa ndwarire ni my brother wa ndwarire no kiugo kiroiga atia uhoro wa gutwarwo go-ini kiugo kiroiga atia uhoro-ini wa kurutirwo magongona macio matakenagia Ngai tareke uthome nanie thiini wa Deuteronomy chapter number 13 verse 6 mandiko maroiga atiriri na uthikiririe wega muru wa nyukwa sono ucio ni muru wa nyukwa pio uria muciaranirwo kana muruguo kana mwariguo kana mutumia waku uria wendete muno haha unyite muno no kururire mutumia ucio waku wendete muno ona kana murataguo uria mumiranitie ngoro nake ucio ugaga nie ng'ania ndiri undu wakwa atoi ndimuhithaga undu ona uriku murata ucio ni uraheo uhoro na wake angikuhenereria na hitho akwire atiri kururira ni tuthie tugatungatire Ngai ingi tucihoe o iria utamenyete uhoro wacio we mwene kana mathoguo kamariri ka mugwanja o Ngai cia nduriri iria ikurigiceirie ona ingituika ni igukuhiriirie kana igakurahiriria kuma gituri kimwe gia thi o nginya kiria kingi kiayo ri tathikiriria ndukanetikire uhoro ucio wake kana umuthikiririe ona kana ritho riaku rimuiguire tha kana umucaire kana umuhithirire tondu andu aingi magiuka deliverance matwiraga twatwarirwo ni mami ndatwarirwo ni murata wakwa ndarutĩirwo magongona maya ni muthuri muna ndarutĩirwo magongona maya ni mutumia muna ugitwarwo ni murata waku nigetha ukarutirwo magongona na ni turenda kumenya ni igongona ririku tubati gukorwo tukiruta ni magongona mariku tubati gukorwo tukiruta mandiko maroiga atiriri ati nginya muru wa nyukwa cono ucio muciaranirwo kuma ndemwe mwari wa nyukwa cono ucio muciaranirwo kuma ndemwe ona kana mwana waku wakahe kana wakairitu ona kana murataguo ucio mumiranitie ngoro nake ona kana thoguo kana nyukwa mangiga kunyita makwire ni tuthie tukahoe Ngai nyeni ni tuthie tukahoe Ngai cia mbari Ngai utamenyete uhoro wacio wega ona Ngai mathoguo matoyo uhoro wacio hindi yo mundu ucio ngigakwira mumagare muthie mukahoe mihianano muthie ugo-ini kana oraguri-ini muthie magongona mataragocithia
cia Ngai wa Isiraeli maria mararutwo mahinda maya ni tondu wa andu gwikirira nda ciao tari Ngai, ni tondu wa andu kwenda gwitongia na magongona mogo na uraguri. Angigakwira muthie ukarega, mandiko maroiga ndukanetikire na ndukanamuthikiririe na ndukanareke ona ritho riaku rimuruthiririe rimuone kana gutu gwaku gutuike gwa kumuthikiriria. Oguo niguo mandiko maroiga na Ngai witu ni mwihokeku. Ndoiga Deuteronomy 13, Deuteronomy 13 verse 6, Deuteronomy 13 verse 6. Twambiriria hau na Ngai akurathime muno. Gucokerithia maathani na githweri njiguaga gigitwo kumbukumbu la Torati okorwo ndirakihitia muno. Thiini wa gucokerithia maathani 13 kamuraini ga 6 na ni ngucokera nigetha unyite. Atiriri, muru wa nyukwa cono kana muruguo kana mwariguo kana mutumia waku uria wendete muno ona kana murataguo uria mumiranitie ngoro nake angikuhenereria na hitho akwire atiri nituthie tugatungatire ngai ingi tucihoe o iria utamenyete uhoro wacio we mwene kana mathoguo. Kamuraini ka 7, o ngai cia nduriri iria ikurigiceirie ona ingituika ni igukuhiriirie kana igakuraihiriria kuma gituri kimwe gia thi o nginya kiria kingi kiayo ri. Mandiko makoiga ati kamuraini ga 8, ndukanetikire uhoro ucio wake, ndukanathikiririe mundu ucio ne murataguo na ndukanamutue murata ucio renda mwambararie kigongona kia ngai ng'eni. Ndukanathikiririe uhoro ucio wake, ndukanetikire uhoro ucio wake ona kana umuthikiririe ona kana ritho riaku rimuiguire tha. Ni umukurire ritho no mwire we ni ndamenya wi murogi, we ni ndamenya wi muhoi wa mihianano na ritho riri ritigokuiguirira tha. Ni ngukwanirira na ni ngwaria uhoro waku njuge we ni we urogete itura riri, njuge we ni we uthukitie na kiene na njuge we ni we uthukitie iritu ene, we ni we uthukagia micii yene. Ugo waku kigia thuri ugiragwo gwaku mucii umwire umukurire maitho ni ndiramenya ni uthimaga kaugo ga ciringi 50 gagatwarwo kanitha-ini nigetha kanitha irugame. Mukurire maitho no mwire we ni njui ni ugayaga kaigana ria 50 nigetha kanitha waku uyure andu, ni njui ni ugayaga ka 50 kuringana na hinya waku nigetha kibete kihoerwo. Mwire ni ndakuona na ni ndagutaukwo ona ngigakorwo muru wa nyukwa ona ngigakorwo mwari wa nyukwa ona ngigakorwo murata. Na mandiko ni mega to gutiri hindi mehingicaga ati murata no kerwo ni murata riri to ti arata othe arata uria mumiranitie ngoro nake. Ni ati ukihithitwo mundu na mwari wa ithe witu ni kiugo giki kia Ngai, ni ati uhithitwo ni ati uteritwo ukerwo ndukana muthikiririe ona ndukana murore. Mundu ucio urenda gukuingiria uhoi-ini wa mihianano, mundu ucio urenda gukurutira magongona mogo na uraguri, ndukanae kumuthikiriria ona atia. Mundu wanakwira ikamba-ini nikuo ugo wagiriire, rehe CD ciaku ngacihoithirie nigetha uhiti kuhiti, rehe rwimbo rwaku ngaruhoithirie, no rehe mburi ya igongona no rehe nguku njiru na njeru. Ndukanetikire murata ta ucio menya ni muhoi wa ngoma na ni muragani. Angikorwo wanatwarwo nigetha Biblia ihoerwo nigetha tutambaya tutu tuhoerwo ati twaina rwimbo bendera yake Yesu sasa inatembe andu ati makagwa. Ndukanetikire na ndukanamuthikiririe thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno na turi uhoro-ini wa magongona. Tareke tucokere kamuraini ga 8, ndukanetikire uhoro ucio wake kana umuthikiririe ona kana ritho riaku rimuiguire tha kana umucaire kana umuhithirire. Ndukae kumuhithirira kuri andu, ubatie kumugiriria, ubatie kumwanirira tondu wa muhithirira ni ekuhingica andu aingi muno. Ni ubatie niuge na nyina wa ng'ania niwe urandwara gogo-ini, niwe uwi ugo wa gukigia thuri na wa kuraga thuri kuria umaga. Oguo mumwihuge to niguo mandiko maroiga ndukae kumuhithirira kana umuhithirire, mwanirire muno na thauti nene na wenda kamero ni ngukuhe gicagi-ini giaku uke unjire ndirenda guthie kwanirira mutumia murogi, ndirenda guthie kwanirira mutumia uratwara ndurogi-ini kana muthuri uraruta magongona matagiriire. Mundu ucio rerwo witigithukanie nake. Uguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga. No riri nduri hingo utakamuraga, guoko gwaku nikuo gukamwambia muti kumurage na thutha wa uguo acokerirwo ni moko ma andu acio angi othe ukimuhure na mahiga nyuguto niguo akue, nigukorwo ni ageretie gukuguciriria
no igwe ne gukorwo ne geretie gukuguciriria utigane na Jehova Ngai waku uria wakurutire bururi wa Misiri ume nyumba ya ukombo. Nao Aisiraeli othe nimakaigwa uhoro ucio nimakaigwa uhoro ucio magitigire na maticoke gwika undu wa waganu ta ucio theinie wanyu onari. Ngai amurathime muno na mwike wega. Mundu ucio ithue mahinda maria turi ti kumuraga tukumuraga, no ne kumugiriria tumwerekeirie kigongona-ini kia Ngai, tumwerekeirie hinya-ini wa Jesu Kristo, na tumwire agarurukire Ngai uyu, na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe. Turi uhoro-ini wa magongona maria manarutwo methithi, maria manekwo micii-ini itu, maria manekwo makanitha-ini, maria manekwo bururi-ini, twiroreire na maitho maitu na tugakira, no ni magongona mohoi wa mihianano, na kwaya gukorwo magongona maya nimo matumite Ngai arakare, magongona maya nimo maratuma hinya wa Ngai wage. Ngai uyu ni atuteithie na atuhotanire, Ngai uyu ni atuteithie na aturirikane, tondu igongona riria Daudi ararutire riratumire murimu uthire bururi-ini wa Isiraeli, riratuma anake matige gukua. Na nikio turacokia uhoro uyu kuri anene aitu, kuri athamaki aitu, mecokie ngoro ndundu, mete Ngai uyu tacenjagia na utagarurukaga, nigetha mahe divine direction uria megwika na uria mekumuthaitha. Tondu Daudi ni kunyiha aranyihire, Daudi ni gukiriria rokeririe gite giake gia uthamaki, na arehumba nguo ya ikonia, arehumba nguo ya thithi, nguo ya giko, nguo hunyuku, tondu aronire githii gia uthamaki gitimwagiriire andu ake magikuaga, gite gia uthamaki gitimwagiriire atumia makihatagiririo, tufuri tukienjagwo, mocarĩ ikĩihũraga, arona ndarĩ ũndũ areka, arona no arahukirio thamaki-inĩ, ehumbe nguo ya ikonia nigetha thaithe Jehova Jire. Ngai ũyũ thaithagwo na agathaithĩka, Ngai ũyũ hoyagwo na akaigua, na Ngai ũyũ nĩ araiguire. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 18 nĩ ũndũ wa harĩa tũragĩkinyĩtie. Nake Gadi agĩkinya he Daudi mũthenya oro ũcio, akĩmwĩra atĩrĩ, ambata ũgakĩre Jehova kĩgongona o kũu kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Arauna Mũjebuzi. Mũndũ ũyũ nake nĩ agarũrĩrwo rĩtwa, na harĩa nĩ ũkũndirikania aretagwo atĩa harĩa maũndũ-inĩ ma matukũ ma tene wa mbere 21. Haha aretwo Arauna Mũjebuzi, na harĩa kĩambĩrĩria maũndũ-inĩ ma matukũ ma tene wa mbere 21 rĩ aretagwo atĩa. Nĩngwenda tũtwarane hamwe. Nake Daudi agĩkĩambata o ta ũguo Gadi oigĩte, ona ta ũrĩa Jehova athanĩte. Daudi akĩambata o ta ũguo Jehova arĩtie kũgerera kanua-inĩ ka ndungata ĩno yake yetagwo Gadi, kũgerera kanua-inĩ ka mũndũ ũyũ wamuonagĩra maũndũ. Daudi akĩambata nigetha athiĩ agakĩre Jehova kĩgongona, na agĩthiĩ o kũu kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa mũndũ ũyũ wetagwo Arauna Mũjebuzi. Agĩakĩambata agĩkinya kuo tondũ Gadi nĩ athanire. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Daudi nĩ eharĩrĩria gũthiĩ gwakĩra Jehova Ngai kĩgongona, no araruta igongona rĩrĩ nĩkĩ? Araka kĩgongona gĩkĩ nĩkĩ? Arenda kũrĩhĩra thogora kĩgongona gĩkĩ, arenda kũruta igongona rĩrĩ nĩ tondũ wa mũrimũ mũru ũrĩa ũrekereirio Isiraeli, nĩ tondũ wa mũthiro ũrĩa ũrekereirio Isiraeli. Na Ngai nĩ amwĩrĩte athure maũndũ matatũ kũhĩtũkĩra kanua-inĩ ka mũraika wake. Ũhoro ũcio werekeirie kũrĩ mũnabii Gadi ũrĩa wonagĩra Daudi maũndũ, no Gadi ririkana ndongereire ũndũ ona ndarutarutire, athire akĩmwĩra direct, na ndathire kũmũhe ng'ano nĩguo ndĩramwĩrire mũthenya ũngĩ. Ta ũrĩa ithuĩ tũngĩtũmwo kũrĩ athamaki tũngĩambĩrĩria gũthiĩ kũheana mathĩna maitũ, tũngĩambĩrĩria gũthiĩ kũheana mĩrigo ya ciana citũ, Gadi athire direct akĩmwĩra ndoka kũrĩ o mũthamaki, na ndoka gũkwĩra ndũmĩtwo nĩ Jehova Jire ũthure maũndũ matatũ marĩa ũkwenda marehithĩrio bũrũri-inĩ ũyũ waku nĩ tondũ wa ũremi waku na nĩ tondũ wa waganu waku. Nake Daudi akĩhingũka maitho ma kĩroho, ahingũka maitho ma kĩroho, na nĩ tũrerio ũhoro wa maitho ma kĩroho. Ahingũka maitho ma kĩroho agĩtuĩkanĩria thĩna ũrĩa arĩ naguo, akĩrũthĩrĩria akĩona thĩna ũcio nĩ ũkũneneha mũno, akĩohega akiuga nĩ ndona ndĩ hairũ, akĩerirĩria kũgwa moko-inĩ ma Ngai wa Isiraeli, tondũ moko-inĩ ma andũ athĩ maiyũrĩte ruo na mĩtangĩko mĩingĩ. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũraini ka 19? Nake Daudi agĩkĩambata o ta ũguo Gadi oigĩte, ona ta ũrĩa Jehova athanĩte. Kamũraini ga 20, nake Arauna agĩcũthĩrĩria akĩona mũthamaki na ndungata ciake magĩthengerera hau arĩ. Arauna acũthĩrĩria akĩona mũthamaki
na ndungata cia muthamaki, nake akinyihia ndetikirire kurugama mugunda-ini uyu oige ni wakimenya mugunda uyu ni wakwa. Mugunda ni wamenya niguo ngirorete kuhe muthamaki ati nginya ni arenda kuigua uria maroiga. Korwo ni ihinda ta riri ona inginengera muthamaki wa bururi mugunda kana heane mugunda kanitha-ini, ninguikara hau thikiriria uria bishop mararia na thimu, ninguikara hau thikiriria andu aria me hau aria ndiranengera mugunda na thimu, ni tondu wa matu ma njuku, ni tondu wa maitho ma nguru, ni tondu wa ngoro yo hinga, nikio gitumaga maundu maya moneke. Andu aya magithengerera na magithenga makimenya ni tukwehera hau nigetha undu uyu uria Ngai arenda gwika, undu uria mundu gwitwo David aciriire gwika eke no kinyanire na Ngai witu arohewo goci. Nake Arauna akiuma nanja akiinamirira muthamaki agiturumithia uthi. Muthamaki uyu Arauna akinyihiria muthamaki akimuinamirira agiturumithia uthi akimwenyihiria. Arauna akiuria muthamaki kiuria. Arauna agikiuria atiri niki giatuma we muthamaki uyu mwathi wakwa uke kuri nie ndungata yaku? Akiuria kiuria, nake Daudi ni ekumucokeria. Nake Daudi agikiuga atiri ni kwenda ngwenda kugura kuriwe kihuhiro giki kia ngano njakire Jehova Ngai kigongona ho nigetha murimu uyu muru ugiriririo utige kunina andu. Amen. Ngai witu arotuteithia muno. Ngai witu arotuma kiugo giake kiiguike na kirumirirwo, mugambo uyu wake uiguo no rumirirwo, tondu Daudi ni gucokeria cokeirie Arauna Mujebusi. Ona Arauna Mujebusi amuthengerera akimuria niki gigutuma unjerere nginya no takiri na appointment, niki gigutuma uke mugunda-ini uyu wakwa? Daudi agicokia no horeri one muthamaki na ndeguthire githuri tondu ni muthamaki. Arauna Mujebusi ndeguthire githuri ni tondu mugunda ni wake. Amwirire ni kwenda ngwenda gwakira Jehova Ngai kigongona nigetha muthiro uyu urekereirio bururi wa Isiraeli, nigetha thina uyu urekereirio bururi-ini uyu utuike wa guthira, na nigetha murimu uyu ugiriririo utige kunina andu, nigetha murimu uyu weherio na uthire biu. Na murimu uyu warekereirio ni tondu wa waganu wa muthamaki Daudi. Athamaki managana magatuma andu ao maherithio, athamaki maneka maundu me magigi maitho-ini ma Ngai, bururi wothe ugacaba na ugakua murigo muritu muno. No ni ngugoca Ngai ni tondu wa Daudi, tondu mahinda maria akuire murigo wa bururi wake, kiugo kia Ngai kiroiga murimu uyu ukirigiririo, akirutaniria muno na akihera muno na agithaitha Ngai muno, akiaura nguo ciake ciothe makiria menyerete kwihumba, agiturumithia uthio wake thi, agikaira Ngai wa iguru, nake Ngai akimuigua. Ngai uyu akimuthikiriria, Ngai uyu akimwamukiria. No ririkana na Ngai aigua muraike haria gatagati gathe na iguru, tondu gutire kurarekererio order ingi ya atige kuninana. Na ti Daudi wathanite kuninanwo, ni Ngai wathanite kuninanwo. Muraika ndangiacokirie ruhiu njora. Ngai atagite na ngwataniro njega na Daudi, kana Daudi atagite na ngwataniro njega na Ngai. No Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi. Maandiko makoiga atiriri thiini wa 2 Samuel chapter 24, 2 Samuel chapter 24 verse 22. Nake Arauna akira Daudi atiri mwathi wakwa muthamaki ni akioe arutire ho kiria giothe ekuona kiagiriire. Ritwa ria gitio mwathi wakwa muthamaki munene wakwa ni akioe arutire ho kiria giothe ekuona kiagiriire. Ni aheo indo cia kuruta igongona ni Arauna Mujebusi. Maandiko makoiga atiriri b atiriri 22b atiriri ng'ombe cia kurutwo ihaki ria njino nicio ici, nayo minyamu iria ihuraga ngano ona iria yohaga ndegwa niyo ino ya gutuika ngu. Ni anengerwo indo icio ciothe. No ririkane no turathomete haria 1 Chronicles chapter 21 nigo kidira turakidira uhoro uyu. Maandiko makoiga atiri thiini wa kamuri ga 23 indo icio ciothe muthamaki uyu ri ni Arauna ni ndakuhe we muthamaki witu. Ningi Arauna akira muthamaki u Jehova Ngai waku arogwitikira na akimwathiriria kirathimo na ni amuhe indo cia goro muno, amuhe githaka, amuhe indo cia kurutira Jehova Ngai igongona, amuhe ngu, aheana na ngoro yake yothe. Mundu uyu gwitwo Arauna Mujebusi arari mundu umwe wari atana.
tondu nake ni aronaga thina uri uri bururi-ini ucio, ni aronaga muthiro uri uri bururi-ini ucio. Muthamaki hihi ni egwitikira indo ici aheo, na tondu ni arenda ngwataniro yake na Ngai ri, no menya haria ni ekwiritwo ni Gadi ndathaithaga muthamaki amwire na wicirie muno muthamaki, ukiaria uria kwaria wicirie muno. Uguo na haha Daudi ni arabatara kuhuthira hakiri, ni arabatara gwiciria muno, ni arabatara ugi wa Roho Mutheru nigetha ndakae kugwa kigerio, ndagakorwo igitwo kigerani-ini haha, etikira kuheo indo cia kurutira Jehova Ngai igongona. Ngai uyu arege igongona riri ni tondu indo ici ni cia kuheo, muraikero thie na mbere na wira. Uguo muthamaki tondu ni eritwe ecirie akimenya ni ihinda ria kuhuthira ugi wa Ngai na ugi wa uthamaki, tondu ni kuri ugi wa uthamaki. Wona muthamaki aikarire giti gia uthamaki, ona aria mathumaga muthamaki ndimacayagira muno, tondu muthamaki ti mukigu, aheagwo giti kiu ni tondu wa ugi wa uthamaki. Ni kuri na ugi wa uthamaki, ni kuri na ugi wa uthinjiri, ni kuri andu mohigireire maundu-ini maria mekaga, naguo ugi wa uthamaki ukirekererio meciria-ini ma Daudi, agitua matua mega ma kwaga kuoya indo ici cia kuheo, tondu kwaga gukorwo ari kigeranio-ini. Na ni ugwati munene muno kugwa kigeranio kia Ngai wi mundu wa Ngai, no uturi ugicokeraga miaka mingi, na ihinda ria gugicokera ni miaka mingi muno, na mundu ni aterethangaga. Daudi na tondu ni eritwe ecirie, akiciria ki muthamaki, agiciria ki mundu njamba, akimenya ndikuoya indo ici cia muthuri uyu, ona hete githaka, ona hete ngu, ona hete indo nyingi, ndikuoya indo cia muthuri uyu. Maandiko makoiga atia na kamuri-ini ga 24, nake muthamaki agikira Arauna atiri, aca, na kwanja ni aca ya capital letter, no riri tathikiriria, tithano ni kugura ngugura indo icio hariwe o ta uria thogora wacio utarie. Oigire ekugura na market price, ekugura no uria githaka kiroima mahinda macio, ekugura ruku rwa gucinira Jehova Ngai igongona, no uria ruku ruroima thoko ihinda-ini riu. Andu aria makoragwo makirorera muno maundu-ini ma media ni maigua kundu kurathomwo uhoro wa thoko, ukaigua gwituika mbembe iroima, mboco iroima, gitunguru kiroima. No taguo nake Daudi oigire akiuga ni ngukunengera indo icio o ta uria thogora wacio utarie. Ndingirutira Jehova Ngai wakwa ihaki ria njino itari kindu onaki ndirerutire thogora. Ndirerutire. Daudi agikigura kiwiro kiu kia ngano, amen, ona ndegwa icio, na sekeli 50 cia fedha. Nake Daudi agigiakira Jehova kigongona hau, agicoka kurutira Jehova mahaki ma njino ona magongona ma uiguano. Haho nyite muno uhoro wa magongona ma uiguano, ngwataniro ya mahatari itheru, ngwataniro ya mahatari itheru, ituna nabi na tumwa Jesu, mbere ni kugwatiria ngarai ireruo na kwirigirira atari itheru. Ni muoyo wetiirwo riria wetirwo, riria turitie ndu githaitha Ngai, mwende muno tondu waria ni ekuigua, mbere ni kugwatiria ngarai ireruo na kwirigirira atari itheru. Ni muoyo wetiirwo riria wetirwo, reke oro wamo gutongoragie, utuike githima kienje Roho, mbere ni kugwatiria ngoro ireruo na kwirigirira atari itheru. Ni muoyo wetiirwo riria wetirwo, tigaga gutuika ta wi muriu wa maundu mathi, wicirie wega muno, mbere ni kugwatiria ngoro ireruo na kwirigirira atari itheru. Ni muoyo wetiirwo riria wetirwo, uhoro wa Roho watonya ngoro, ni urutururaga kwenda kwa mwiri, mbere ni kugwatiria ngoro ireruo na kwirigirira atari itheru. Ni muoyo wetiirwo riria wetirwo, tigaga gutuika ta wi muriu
wa maundu mathi wicirie wega muno mbere ni kugwatiria ngarai ireruo na kwirigirira atari itheru ni muoyo wetirwo riria wetirwo ngwataniro ya ma atari itheru ituna nabii na tumwa Jesu mbere ni kugwatiria ngarai ireruo na kwirigirira atari itheru ni muoyo wetirwo riria wetirwo tigaga gutuika ta wi muriu wa maundu mathi wicirie wega muno mbere ni kugwatiria ngarai ireruo na kwirigirira atari itheru ni muoyo wetirwo riria wetirwo uhoro wa roho watonya ngoro niurutururaga kwenda kwa mwiri mbere ni kugwatiria ngarai ireruo na kwirigirira atari itheru ni muoyo wetirwo riria wetirwo reke ũhoro wamo ũtongoragie ũtuĩke gĩthima kĩenjenĩro mbere nĩ kũgwatĩria ngarai ireruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ wĩtĩirwo. Daudi amenya nĩ muoyo wetĩirwo, akimenya nĩ ngũcarenda maũndũ mothe. Daudi amenya nĩ ekwenda kũhonokia kĩrĩndĩ gĩake, akimenya nĩ ekwĩyaũra nguo ya ũthamaki na nĩ ekũruta igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire. Makĩgĩa na conversation between we na mũndũ ũyũ gwĩtwo Arauna Mũjebuthi, akĩmwĩra nĩ ndakũhe nake ũyũ akĩrega, na ndĩramwĩra korwo nĩ ta ihinda rĩrĩ tũheo nĩ kwamũkĩra tũkenete mũno tukiuga nĩ tuonete Mwathani na Ngai nĩ atũririkanĩte. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa Daudi kũhĩtũka kĩgeranio gĩkĩ agĩakĩra Jehova Ngai kĩgongona handũ arĩhĩire thogora. Nĩ ngũgoca Ngai wa matu-inĩ tondũ nginya ona rũkũ rwa gũcina igongona Daudi nĩ arũrĩhĩire thogora, tondũ nginya ona kamũgwĩ ga gwakia mwaki ũcio Daudi nĩ akarĩhĩire thogora, nginya ona harĩa enjire marima ma gwaka itugĩ cia gũcuria nyama cia njino Daudi nĩ aharĩhĩire thogora. Ngai akĩona Daudi nĩ ohĩga akimenya riu ni ihinda riega ria kwamukira ihoya ria Daudi, ria kwamukira igongona ria Daudi. Ngai nake agikania muraika uria wari gatagati ga thĩ na igũrũ akimwira cokia rũhiũ njora, ni tondu ni njiguĩte mathaithana ma mũthuri ũyũ gwĩtwo Daudi, ma mũthamaki Daudi, ma mũndũ ndĩ ngoro-inĩ yake, ma mũndũ wenyihia. Magongona maitũ nĩ managa kwamũkĩrwo tondu indo nyingĩ iria tũrutagĩra Jehova Ngai witũ igongona cikoragwo ci cia kũiya makambuni-inĩ, cikoragwo ci cia kũiya thirikari-inĩ, cikoragwo ci cia kũiya makaunti-inĩ, cikoragwo ci cia kũiya na gũcora na kũhĩgĩrĩra ũhoro-inĩ wa wandĩki wa marĩthiti. No nĩ ngũhoya Ngai ũyũ wonaga hitho-inĩ, ũyũ wamũkĩrire igongona rĩa Daudi nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrĩha thogora, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrĩhĩra kĩndũ gĩothe thogora nĩgetha igongona rĩake rĩtĩkĩrĩke. Magongona nĩ maingĩ mũno marutĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ, no nĩ tũkũhoya Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ atuhe roho wa ũgĩ na wotauku, tumenye kana nĩ magongona mogo kana nĩ magongona moragũri kana nĩ magongona ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo tene na tene, nĩgetha tumenye harĩa tũtereire makinya, nĩgetha tumenye harĩa twĩtĩirie njĩra. Na twakorwo twĩtĩirie njĩra ũruti-inĩ wa magongona, twakorwo twĩtĩirie njĩra ũhoro-inĩ wa kũremera Ngai, andũ aitũ nĩ twĩtĩkĩrei kũgarũrũkĩra Ngai, nĩ twĩtĩkĩrei gũtungata Ngai ũyũ, nĩ twĩtĩkĩrei kũhũgũkĩra Ngai ũyũ, tũmwĩra nĩ ithuĩ twĩĩtie, nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10 bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ ithuĩ tugĩte gũtirĩ Ngai. Mũthenya barigici, mũthenya no tukũ, atheist makarũgama na makoiga gũtirĩ Ngai na magekwo interview nĩ media houses makoiga ũguo nĩguo gũtarĩ Ngai, ũguo nĩguo twĩtĩkĩtie gũtirĩ Ngai. Twakana Ngai ũyũ gĩtĩ gĩa ũthamaki no kĩrona thĩinĩ wa waganu-inĩ ũrĩa ũrĩ bũrũri, nĩ gũkana Ngai tukoiga gũtirĩ Ngai. Ngai akarakara, nĩ ekũmuonia ekuo, nĩ ekuonania ekuo na nĩ arĩ hinya. Ithenya-inĩ rĩa kũruta magongona ma Ngai wa Isiraeli, tukaruta magongona ma kũrĩa tũhũna na nda citũ, tugacokia andũ a Ngai cianda-inĩ ngurumo-inĩ cia
cia maheni magathie kwakirwo ta thakuo atene igongona ria guthinjira Ngai. Ngai uyu ndarabatara igongona ria tatha, Ngai uyu ndarabatara igongona ria thakame. Thakame ya Mũriũ nĩ ĩraitikire mũtharabaini na ĩrathambia na ĩratheria. Nake Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aroiga wĩra nĩ warĩka na aroiga nĩ arĩkia ũrĩa arokĩte gwĩka. Ona korwo nĩ araiguire ruo ndagĩka ya mũico harĩa mũtharabaini ararĩra Eloi Eloi lama sabakithani, nĩ kĩũria aroririe Ngai, Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Ti kuga Ngai ndaraiguĩte, nĩ araiguire na Ngai nĩ angĩraharũkire ndagĩka ĩyo, no ndangĩrokire atarĩkĩtie wĩra, tondũ kĩrĩko kĩarĩ arĩkia kũmethũra tũtembe ka mũico nĩ kũmethũrĩra mũtharabaini nĩgetha thakame yake arute wĩra nginya mũico wa mahinda. Ngai ũyũ arotũteithia na twĩke maũndũ manene. Ngai ũyũ arotũririkana tume ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, tume ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, tume roho-inĩ wa masturbation, roho-inĩ wa pornography, tume mawaganu-inĩ mothe, twĩre Ngai nĩ ithuĩ twĩhĩtie, nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10. Bũrũri ũyũ atumia nĩ moragĩte athuri, athuri nĩ moragĩte atumia, ciana nĩ ciũragĩtwo nĩ maithe na manyina, manyina nĩ moragĩte ciana. Ngai ũyũ atũteithie na atũririkane. Bũrũri ũyũ nĩ ũhoetwo mĩhianano, mĩhianano nĩ ĩcurĩtio mataũni-inĩ na ĩgatuĩka atĩ nĩ ya kĩririkano kĩa maũndũ marĩa manekwo bũrũri-inĩ. Ngai ũyũ nĩ atũteithie na atũhotanĩre, twetigithũkanie na mĩhianano ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ, twetigithũkanie na hinya wa ndaimono ũrĩa wĩkuo bũrũri-inĩ ũyũ, nĩgetha tũtungate Ngai. Na twahoya Ngai, Ngai ũyũ nĩ egũtũigua na nĩ egũtwamũkĩria twakaya. Ngai ũyũ nĩ egũtũthikĩrĩria na nĩ egũtũhotanĩra, nĩ tondũ nĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Igongona nĩ rĩrĩkũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩruta? Nĩ rĩa Ngai wa Isiraeli kana nĩ rĩa Akalidei? Nĩ rĩa mbũri kana nĩ rĩa thakame ya Jesu Kristo? Itua nĩ rĩaku, ũgĩtua itua rĩa magongona marĩa ũbatiĩ. Nĩ njũĩ mwanarutĩrwo magongona methithi, mwanarutĩrwo magongona meruo, angĩ ao manakararwo atumia meragwo no gũkararwo tu, o gũkararwo tu no kaũndũ kanini. Thakame ĩyo ndĩngĩkũra bũrũri, thakame ĩrĩa ĩrakũra bũrũri nĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na mũndũ wĩ matũ ma kũigua aigua ũrĩa ndoiga na nĩ niĩ ndoiga. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Ihinda nĩ ikinyu, andũ a Ngai mathirwo nĩ guoya, andũ a Ngai mage guoya, mari ũrĩa kiugo gĩtariĩ, tũrũĩrĩre Ngai witũ, na andũ acio marũĩrĩre Ngai ciao, tũmenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. O ta ũrĩa Elija agire gwĩtigĩra anabii a Ngai cia Baali, akĩmera mũikare mwena ũrĩa na niĩ njikare mwena ũyũ, kĩgongona gĩgĩakwo kĩiganaine kĩa Ngai wa Isiraeli na kĩa Ngai cia Baali, no mwaki nĩ woimire igũrũ ũgĩcina kĩgongona, igũrũ rĩa kĩgongona-inĩ kĩa Elijah. No nĩ ngũgoca Ngai ũyũ, tondũ anabii cia Baali gũtirĩ ũrakinyirie matukũ atakuĩte na atoragĩtwo nĩ Ngai. Nĩ wega kũgarũrũkĩra Ngai wa Isiraeli na tũtige kũhĩtithia atongoria, tũtige kũhĩtithia thamaki tũrĩa athĩnjĩri Ngai, tũtige kũhĩtithia leaders aitũ, nĩ tũmahe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Akorwo Ngai nĩ mũrakaru, nĩ kwĩrwo Ngai nĩ mũrakaru, na arakarĩte rĩ, Ngai arakarĩte athaithagwo atĩa? Ngai arakarĩte ahoyagwo atĩa? Nĩ makinya marĩkũ makinyagwo? Nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ, nĩgetha bũrũri ũyũ wehererio kĩng'ũki, bũrũri ũyũ wehererio mũrimũ. Ona akorwo guoko kwa Jehova kũrĩ wĩra-inĩ, nĩ ndĩramenya Ngai ũyũ nĩ watha, na Ngai ũyũ nĩ ekũhonokania, tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũhonokania. Atũhonokerie leaders aitũ, arĩa tũthurĩte na wendo mũnene, arĩa me wabici-inĩ cia thirikari, arĩa me makambuni-inĩ manene, na arĩa marũgamĩte na ũhoi-inĩ wa mĩhianano, arĩa manathiĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, nĩgetha mone itĩ cia magavana, nĩgetha mone itĩ cia maseneta. Ũgo ũcio wanyu nĩ mũthiru hinya, na nĩ tũkwagĩra itĩ icio cianyu gĩtĩo akorwo mwaingĩrire kuo na ũhoi wa mĩhianano, tondũ Ngai no nginya etwo Ngai, Jehova Jire no nginya etwo Jehova Jire. Ngai ũyũ no nginya agathĩrĩrio na hinya wake wonekane. Akorwo wabici ĩrĩa ũikaragĩra gĩtĩ kĩu gĩa CEO na ũhoi wa mĩhianano, ũkĩgeria kũgitĩra gĩtĩ kĩu ndũgatunywo nĩ arĩa me rungu rwaku, twagĩra gĩtĩ kĩu kĩene na twakĩagĩra gĩtĩo, okorwo nĩ kĩũhoi wa mĩhianano, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Akorwo kambuni ĩrĩa ũhandĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ũmĩhandĩte igũrũ rĩa ũgo na ũragũri, na igũrũ-inĩ rĩa thakame ya ciana ciene, arĩa wandĩkaga wĩra no nginya gũkue mũndũ ũkĩruta magongona. Ngai ũyũ ũtũraga muoyo, makambuni macio nĩ tũmagĩire kĩene. Ũka Ngai nĩgetha ũrute wĩra waku, ũka Ngai nĩgetha wĩonanie, nĩgetha andũ aya mamenye wĩ Ngai, na guoko gwaku gũtikehere, rũhiũ rũrũ rũtigacoke njora matakumbũrĩte, na moige we nĩwe Ngai.
we niwe muthamaki wa thamaki, we niwe Ngai mwene hinya wothe, Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga. Mihianano ni yagagitie thi ino, magongona ni magagitie bururi uyu, no Ngai uka nigetha utherie no rute wira uria urenda kuruta. Aria mekuhunduka moke njira-ini ciaku, Ngai mathikiririe no mamukire makaya. Daudi niwe uraganite na niwe urekite maundu me magigi, no ndunaga kumuthikiriria, ndunaga kumwamukiria kaya, mutinaga kwaraniria nake, na ndunaga gwatha muraika acokie ruhiu njora. Uguo we Ngai uiguaga, we Ngai uhoyagwo na akaheana, we Ngai wikaga maundu manene. Nyumba ciana akwa igakwo na hoi wa mihianano, ati nyumba igiakwo ya ngoroba 20 no nginya gukua ndweri. Mundu wa moko na budi ni twaregana na mihianano eno thiini wa ritwa ria Jesu. Thakame itu ni nduru, ciana citu itie kua, athuri aitu matie kua, atumia aitu matie kua, ne kwanyu gukuo tondu inyu mwihokete mihianano. Ona muhoete Saitani muri inyuiki, ndarigiceria andu othe aria manjiroreire na thakame ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno, uria uraigua mugambo uyu ni auigue. Amenye Ngai ni murakaru, ni uruti wa magongona maria marutitwo nginya thakame ya andu, ta thakame iria mundu gwitwo Pilato arutire ya nyamu cia magongona akimetukania na thakame ya andu thiini wa Luka 12. Ngai uyu ni eringwa ni tha agitire ciana citu, agitire atumia aitu, agitire athuri aitu, na riri Ngai wa kigongona wigocithie uria kwenda kwigocithia ni tondu witagwo Ngai. Ndagutia na ndagukumia ni tondu wa tha ciaku Mwathani, ndakuneneia ni tondu wa hinya waku Muthamaki. Ukanigetha wigocithie, ukanigetha wionanie, ni tugarurukite tugacoka njira-ini ciaku, ndukae guturia undu. Ngai kigongona kia matu-ini, aria magarurukite na aria meguka njira-ini ciaku makuhoya mahe maringaringa murango gwaku mahingurire, moria kiuria macokerie, maguthaitha thaithika ni tondu niguo urenda, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu tuhona twacokia ngatho. Ungikorwo wi hau no wende kuhonoka, uga thutha wakwa, ndatua matua mega na marumu makurumirira Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni ndahonoka na ni nguthii na mbere na kumbura njuge Jesu ni Mwathani, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu tuhona twacokia ngatho. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na muikare kiugo-ini kia Ngai. Tuonane muthenya wa ruciu gugikia thaa 9 twi hamwe na ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangari, na tuonane ruciu hwaini mahoini ma hwaini mwi hamwe na Bishop John Githire. Na please muririkane muno muno go subscribe channel yakwa ya Bishop John Githire, witikire go subscribe, ni ndirakubatara usubscribe na no utungata ugukorwo gitungata, no kwihotha ugukorwo kihotha, na link iyo ngihota kuminengera murata munengere no mwire subscribe nigetha ndumiriri no tugerie kumihunjaniria na njira ino Ngai atuhete kwaya gukorwo YouTube na subscribers inywe ni inywe tutaru turia Ngai athurite nigetha tumagarie ngumo ya Jesu matura maria maturigiceirie ihinda ritanakinya ria muru wa Ngai kugira kanitha. God bless you. Ngai amweke wega na mutoranirie wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwataniro ya Roho Mutheru iroikara na ithuĩ na ũragia na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen and amen and amen. God bless you mightily.